Rũĩ rwa Ndarugu ũndũ ũmwe na Mũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kwĩrĩkanĩte gũkoretwo gũkĩonererio maĩ ma gĩko kuma iganda-inĩ igĩrĩ mwena ũyũ. Kũringana na aikari ona thengia wa gũkorwo marĩ arĩmi matirahota kũhũthĩra maĩ ma njũĩ ici kumana na ũgwati ũrĩa ũmang'etheire wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kama nikiangalia pa upande chini kuna sehemu fulani kutoka mahali viwanda imeanza mpaka mwisho wa mashamba yetu hapa, hii maji yote imebadilika mpaka rangi, iko na rangi ya white, na hiyo maji ukiiguza ama ukinusa unasikia mpaka ina chemicals. Gĩko ũndũ ũmwe na mũhera nĩcikoretwo ikiuma njũĩ-inĩ ici, aikari makiuga ona thengia wa gũteta gũtirĩ ũteithio makoretwo makiona, na ihoya rĩao nĩ thirikari ya kaunti ikorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno. Kuna kampuni moja imeconnect sewage kwenda kwa mto, na sisi hiyo maji ndio tunatumia kuweka mboga, lakini sasa mara mingi sewage inateremka kwa mto. Mwaka mũhĩtũku andũ 20 nĩ magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema mwena ũyũ, gũkĩrĩkana thĩna ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ gĩko kĩrĩa kĩrĩ njũĩ-inĩ ici. Maji ni kidogo, lakini hiyo kidogo badala tukubali tushie na hawa wao wanajifungia maji. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.